thutha wa matinga maingĩ ma macani kuma icigo-inĩ itiganĩte kũgũmĩrwo nĩ mĩrũrũngano ya arĩmi magĩtetia marĩhi ma thĩ ma bonathi, rĩu rũhonge rwa KTDA rũrĩ mũbango-inĩ wa gũthundũra ũrĩa mathabu ma mbeca cia arĩmi marĩkagwo. Namba ithatũ ĩrarĩ Kahuro. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio na kamĩtĩ cia cienderio cia macani kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũikari gĩtĩ wa Zone 5 ya macani John Mithamo Sana endekithĩtie mathabu ma mbeca cia arĩmi makoragwo magĩkĩrwo matinga-inĩ nĩguo arĩmi makamenya ũma wa mbeca ciao na ũgakorwo na waragania. Nĩkĩo ndauga na mũhĩtũkĩri haha ndagĩka ĩno andũ aitũ atĩ mathabu marĩkagĩrwo haha BCC. Nĩmwahĩtũkia ũguo? Oya iboko tuone. Nĩmwahĩtũkia? Watani? Board of Directors. Tũraiguthanĩria hau? Nĩguo tũtikana kũhora maũndũ ma kwĩhithanĩra. Wasana augĩte matinga maingĩ ma macani mwaka ũyũ matinahota kũrĩha arĩmi wega ta ũrĩa maratanyĩte kumana na kũgũa kwa ndora hamwe na kwaga gwa thoko ya macani mũthemba orthodox bũrũri-inĩ wa Iran. Na ũrĩa ndora ĩrĩ igũrũ noguo mũkũria nake nake. Rĩu twarĩ na mwĩhoko mũno tondũ kwĩ hĩndĩ ndora ĩrakinyĩte igana rĩa 60. Ũguo nĩmuonete ũguo. Ĩracoka ĩracuka. Ndeto ĩgiĩ gĩkĩro kĩa macani marĩa arĩmi maratwara matinga-inĩ kĩario na njĩra nene ta mũhĩnga harĩ wendia wa macani maya, kuona mathĩo marakorwo marĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ. Tũthiĩ na mbere na gũthondeka quality itũ. Ithuĩ mũthurĩte ta atongoria anyu. Tũgitĩre indo ciao. Tũgitĩre indo. Tondũ cost of production nĩ ĩrehete thĩna. Rĩu arĩmi makĩhinyĩrĩrio gũtua macani ma meri na mũrũri nĩguo na mbeca ikorwo ikĩongereka na matige gũkorwo magĩcogerwo nĩ atongoria. Nĩtũnyitĩrĩre biũ ũhoro wa quality. Hau noho tũragwĩra hanini, nĩ mwaigua nginya FU nĩ auga o hau tu, na twanyitanĩra ta ithuĩ ta director arĩa twĩho nĩ njũĩ nĩ tũgũtobora. Majani maratransportwo na nduthi nĩguo katigwo nĩguo andũ aitũ. Na ndahenania mũnjĩre ndahenania. Ũndũ mũndũ agĩkorwo akoborete majani kĩanwe na aroka kwendia kĩa rũhiũ. Ũmenye rĩngĩ andũ aya matuire majani marĩa ingĩ makindĩra ikabu nĩguo ciĩke atĩa. Ũndũ nduthi ndĩrĩ gĩkua majani mau kĩrĩa yani ĩna limitation. So ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya andũ kũrora. Rĩu kĩrĩa arĩmi metereire nĩ marĩhi mega kuma kũrĩ macani mao, oho makĩhinyĩrĩria mbeca cia macani mao kũrĩhĩrwo itinga-inĩ rĩao ĩrĩ ti rũhonge-inĩ rwa KTDA. Cai wagũrwo mbeca mũndũ wa gũtara nũ? Nĩ akaũntari wako wa Ndima amaica itoma mbeca cigana ĩyo nĩ kwandĩkĩte na ndaigua system ĩyo nĩ mũrathondeka na nĩ njega. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndima kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.